kirora ndumiriri ciaku kahinda gatakiri kuraihu na ona ndumiriri ngikugerera 21182 ugakorwo ugigitwarithia ni tukenaga muno rire ugukorwo ugikinyitanira na ithue miena itu yothe mitambo-ini itu yothe ukinyanirie gicokeria maina kihumo ngatho ni gukora gitutirithĩtie o wega twakirora maria magikirirwo uritu thiini wa ngatheti citu rucini rurwa umuthi na ririkana no tugithii na mbere gukorwo tugikiandandura maundu makigie uteti maundu makigie utongoria ora tugithii na mbere gukorwo tugikinyukaniria nawe tukenaga muno rio kunyitanira na ithue na ririkana ndina ciringi 300 iria ingenda gukunengereria rucini rwa umuthi nigetha ukorwo ukiri muhotani ni njira huthu muno makiria njira ni ya 5703131 account ni mkiugo ni jaza ciringi ni 99 ugakorwo gikihotanira ciringi 5703131 account ni mkiugo ni kwandika kiugo jaza na gwikira ciringi ciaku 99 na ugakigeria maita maingi nigetha gukorwo gikihotanira ciringi 300 rucini rwa umuthi mundu wetwo Regina Kamau Regina wa Kamau no gitwanjiriria gukorwo tugikineana shekeri ciringi 300 harathini wa M-Pesa paybill ni 570 na Regina agakihotanira ciringi 300 harathini wa M-Pesa na ririkana gutiri na mundu utakiri na mweke wa gukorwo agikihotanira na ni ciringi 300 Regina Kamau agitwanjiriria twina hotani agi aigana atatu agukorwo tugikinengereria kimanjika kiu gia shekeri 300,000 Kenyan shillings na ore tuguthina mbere oitha ru ni thare ya mbere twanengeria Regina ria kiari ni tukunengeria muhotani witu ugi na no tugithina mbere gukorwo tugikinenganiria shekeri tuguthina mbere gukorwo tugikimurika maundu matiganite na tukorwo tugithina mbere gukorwo tugikiraniriria na atongoria na tetea makirikiti gwikinya thini wa studio citu na ririkana ni tugukorwo tugikerera maundu matiganite muno makiria megie utongoria tondu ni tukoretwo tugikiona mirurugano igithie na mbere ru ni mirurugano iri ikoretwo igitafanio thini wa bururi witu wa Kenya na muthenya wa rucio hi maundu matacenjia ciama ici igirikana atongoria aya eri mataunanira njungwa nigo gakorwo hi na mirurugano otoria hi mutongoria wa kiama kia Azimio Raila Odinga akoretwo agikiuga kana akorirwo kiuga ati ni undu wa public demand ni kurikoragwo na mirurugano iri no tugakiona ni kuri na mari na ritana rinene muno ni andu matiganite makanitha na kiama kia African Union gakiuga ati maundu maya riu matirabatarania ni gubatara gukorwo kwina miario tondu muthenya wa Monday ni tuonire maundu maingi muno makihanika tharikira nyingi muno ndukaiga kimomorwo makanitha magacinwo mithigiti gacinwo na oho ona ithu andikia mohoro tugakorwo tugikihamwo na njira itakiri njega koguo tugakiuria hihi gatagati ka umuthi na rucio rucini kungikorwo na andu mangikara thi makorwo magikiarani no ikorwo gikwega no ndigukota gukorwo ngitafanio icio ndikiri waika tondu na ritikirekania gukorwo ginengeria maina kihumo kayo ka thini wa ikerekania kayo ka ruriri agakirania kunyitania na gicuki wani fathi ni mundu gwitwo wakiri na James Gakuya onake no mubungi kuria mwena wa Embakasi North tukorwo tugikimenya maundu matiganite kihumo Mheshimiwa ni muturi wa watho ni muturi wa watho na wakiri nake muthathauri wa maundu macio niguo koguo riu tukiri na andu a watho na tugukorwo tukigeria kwaria na ndeto toguo akorwo ugikimigweta no kimiaria nigetha tukorwo tukiurania niki kirathie na mbere koguo gwa rucio bado mari okuo niguo ndika maundu matacenjetie roi kana Raila Odinga ni ndu wa public demand rumirugano rikiragwo ethi kuigiri na gakirigwo nguvu itatoka wapi hinya kuma ku niguo ni tugo tukirora maundu maria maraciarwo ni mirurungano eno ni tondu kwina maundu kwina miahuiri ni tondu aya marauga aya nao ati turarurungana aya makarehe nyanake na aya makoiga ihi ni mubango murari naguo koguo tugukorwo tukiurania tondu ni gwakinya ni njikaikanio no ri no iguteithia uhoro wigie kuga niwe ihi niwe na uri mukuona gatari njika na njika iria eragwo ndire maruru tugo tukirora ndeto yo kurigana maundu na gukire maundu maingi makirikuo no tukwari icio cia maundu ma demonstration mayo rathie na mbere na no tugukimirikezi cia CS aria marakorirwo matigeruta wira riu iyo igoti ya kiugire asa ni mabe mahorere oro uguo kiuria giakwa ni riri tondu matararuta wira na hindio kana kiuria wakiri gucoke me musara-ini
igoti rako rikiuga matikarihwo ona ciringi okay koguo to matikiri wira matige guko makiriho ukiria ngioria nete hihi ni mararihwo okay nä tåtångwo tå gä kä mä må rä ka haha na njä ra njithiranu ä horo igä å tei wa watho nä tå rakia maå ndå marä a mothe marathiä na mbere tha ici na njä ra ä mwe kana ä rä ä ngä nä wagarari wa watho å horo igä demonstration cigakorwo citarä peaceful koguo rä watho ugä te no nginya mä rå rå ngano ä korwo ä ya thayå nä tå ra maintain mä rå rå ngano ya mbaru honestly tukiaria uhoro wa hingi kirora na muonekano wako ri mirurungano eno higo ciothe kwina mirurungano teno ni nyonaga te yumagiria maundu maria nguga te ni gikigo gia kwendretha underlying issues maundu maingi makoragwo kuo mena a Kenya gwiciria akinya tukoragwo twina maundu tuhithanĩtie twina kahinda karaihu muno tungikanina maundu mangi na maundu mangi ta etagwo atia tribalism ukabila turi onaguo muingi muno na gwiciria mirungano yukaga kumiria maundu maria meho tukoragwo riria kwina thayu tumakunikite gwiciria twikirona tukoragwo nakio kinene muno nima ni tukinyukitie makinya no twina kundu kunene muno gwa kuhonia na ringi ukabira muno woneka ta wathira kuringana no mwanyitana nake tondu riu mundu tungithi na thabari ri tutingiambia guikania miereka ni tondu riu twi hamwe riu ni twambe turwethi mbara iria twina twi hamwe na thaa ici kuringi korora ngathiti irario horo igie andu ni mathiite na mbere riu andu ni mambitie kugayukana na njira nene muno koguo uthu wahota gukorwo kiingira ndeto ino tungimiumboro maitho kwage undu ugwiko rigwa tari tukinyukagia makinya meri mbere tugacoka mana thutha tugakinyukia meri tugacoka mana thutha you know na ni undu tari mwega tukorwo tukiurania ha no wigiriki wao gutigirira bururi undu na hia ni tondu ni munene gukira mundu anyway tuguthia na bena kwarania tondu tuthukinoga niguo ira tukiairwo nigetha tugikorwo tugithia na bena gutafaria maundu maya kimwendirie tafadira njega thank you yes ucio ni maina kihumo ikerekaniria kayo karurire gukorwo gikinyitirira mwaro nigetha tugithia na mbere kurunga cigi uteti no tongorio tugo twakiuga na wakadikana no twaririe na mena itu yothe no nigukundikania cigi Penta Mabati Factory tondu ni kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate kambuni ni tongoretie he uthondeki ona wendia wa mabati na mwaka-ini wa 2019 ni aheirwo ngerenwa ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru ni mari na warranty ya 15 years hari geji ya 28 warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 mabati matahunyukaga mena mithemba ya mabati ta Penta tile Penta long tile Penta box Penta curve na corrugated na mokaga na marangi matigaine ningi ni magithondekaga mabati gukirigana na uraihu uria kwenda wa mahe githimi giaku ni makurehagira oro haria uri Kenya handu ya ruma hatari na marihi ma transport makihurutha thiku inya tu kuma wa mahe order na deposit ya 50% icige makinya mabati gwaku na gutiri kambuni ingi ya mabati iheana gutungata uyu ningi no urehe na installment nginya ukarikia warikia makurehere mabati maku no mahurire thimu kugerera 0700883399 kana 0711883399 ningi no mandikire email kugerera sales@pentamabati.factory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta riria riothe uroka karaka nyumba yaku kana kiria giothe uragita wakorwo gikigita na mabati mega na mabati mena warranty mabati ma Penta Mabati gukinegeria kihumo mwaro no ndigithiete haraya ndikirio guku ciahanda tha igire nitugukorwo tukinyitania na Reverend Kathy Kiuna tugukorwo tukiaria maundu matiganite na no tugukorwo tukiaria cigi maria maturigicirie ciahanda tha ithatu tondu mbura ni iraura ni turabatara gukorwo tukigetha mai nigetha tukiharirie maundu mothe tukuharirie no kwa ihinda riri gitanga kia Murang'a turunge cigi uteti no tongoria thank you gatho cia mwanya mwari wa ngethe ni tondu wa ikereka riu naguo akorwo agitutirithia Shirokuba sisi ndo ni ukirire ndiuma na uru gukioneta ta witoro ni ndona ni warahukire na wakiuga uko macho asante sana thank you ni tondu ainyu mwatwariria muno kuria thiini wa Facebook
nĩ ndĩramenya ngĩroga ithaa nĩ ngũkorwo ngĩthoma andũ erĩ atatũ thĩinĩ wa ithaa rĩa thaa igĩrĩ. Koguo tũgĩthiĩ na mbere nginya na gũcangĩra ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ watho, igũrũ rĩgiĩ ũhingia wa watho na no wĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra maũndũ nĩ makĩrũngara. Tũkĩmũrĩka ũrĩa mĩrũrũngano itũ ĩrakorwo ĩgĩtabanio na ũrĩa arĩa maranyita itemi marakorwo magĩtwarithia na mbere mĩrũrũngano, na oroho gũkorwo tũkĩmũrĩka rĩtana rĩa ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Africa kana African Union gũkorwo makiuga nĩ kũgĩa na mĩario, makanitha gũkorwo makiuga kũgĩa na mĩario, naguo mwena wa mũrũrũngano kana wa mũng'ethanĩro gũkorwo kiuga mĩrũrũngano no ĩgũgĩthiĩ na mbere. Tuna Mheshimiwa James Gakuya kuma Bakasi ya Rũgongo, nĩ mũturi wa watho ũcio nĩguo wĩra ũmwe ũrĩa makoragwo maigĩrĩirwo kana wĩigĩrĩrĩki ũmwe wa marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩgĩka. Twĩna wakiri Gĩcuke wa Ribathi thĩinĩ wa studio citũ, na no akĩigua watho naguo wothe ona nĩ mathiaga kwĩra mbunge aca orokorwo nĩ nyuo ũthondeka ugĩte ũũ, na ndeto icio nĩ tũgũthiĩ na mbere kũgarũrana nacio, na karibuni sana. Asante. Ndakiona rũcinĩ rwega ndatugwo haha nĩ Mheshimiwa. Karibu Mheshimiwa Rwatĩa. Yes. Ina ngwiciria kwa gukire kogana kabura na njino karaira. Na arĩa membura makiragwo matiuraga. Nĩguo. Na nditekeria geithie andũ akwa kũrĩa Embakasi no thĩro cine rwega. Ndikĩmendithĩrie mũthenya mwega wĩna umithio. Nĩguo. Na andũ a Nairobi othe ĩtagwo county. Kemere macoke mawĩra-inĩ na tukorwo tukimenya tutire na capital city ingĩ ĩtagwo Nairobi itu. Mũndũ angĩtharia kĩmamo gĩake no yo rĩkoma heho-inĩ. Koguo ndĩmere mũndũ kĩrĩa kĩbata mũno reke tũrangĩre bũrũri-inĩ witũ na tutioka gwakĩrwo nĩ ageni. Koguo rĩrĩa tũrakorwo tũgĩtheria bũrũri andũ arĩa angĩ no gũtũthekera maratũthekera. Koguo no wega kũmenya kana nĩ njaga tũreruta kana kũrĩ ũndũ wĩna baida tũreka. Thank you Mwesh, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno makĩria. Wakiri. Thank you bwana Kĩhumo, ndakena gũtũnga rũcinĩ rwega. Ti kawaida andũ nĩ macio magati gũkĩra nĩ kawaida. No kiuge ko gĩkĩo kuma kwĩ Ngai na njuge gwitũ nakuo nĩ kwega. Nĩ tũkoretwo tũgĩkaya nĩ ũndũ wa kwaga kabura. Rĩu kabura nĩ koirĩte kwoguo otoguo Mheshimiwa oiga marĩ mbura matiũraga. Rĩu nĩ kwanjĩtie kũmera terere na kwoguo kĩndũ gĩtagwo ng'aragu nĩ tũkwambia kũingata. Na ngiuge bũrũri githĩ tũkĩrĩ witũ ithuothe, kwoguo nĩ twakena nĩ gũkorwo twĩ haha. Thank you. Donire ĩtagwo Orborsat, donire ĩhũĩte Orborsat ndĩrĩ yahwa na nĩ ĩrahuĩte teo rĩngĩ ũrĩa ĩkĩhana na ĩratũcorera bũrũri ũhana atĩa. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, not Daily Nation, The Standard, nĩyo ndona ĩna mbica ĩretwo Portrait of Anarchy. Mwesh, mbica ĩrĩa nĩ ndiũĩ ũngĩaria atĩa igũrũ rĩayo, nĩyo ndona ĩ headline thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ĩkĩaria ũrĩa bũrũri witũ ũhana. Mbere nene tũtikinyĩte hau tondũ anarchy nĩ kuura bũrũri wĩ makũmbĩ igũrũ na ndakiuge tũtikinyĩte hau. No tũrorete tondũ ndogo nĩyo ĩrehaga mwaki na mwaki ũcio ndogo ĩyo ĩkuo ĩngĩthiĩ na mbere yage gũtuĩka curtailed, ĩyo ndogo ĩrĩtuĩka mwaki ũtangĩhoreka. Na wa mbere njuge o ta ũrĩa waiga niĩ ndĩ mũthondeki wa watho na wakiri nĩ mũthathaũri waguo. No maũndũ marĩa maingĩ marekeka nja ya watho. Koguo watho nĩ ũtiganagĩrio nĩ ateti kana andũ arĩa metagwo insiders makauma nja ya reri, watho wĩkuo. Koguo ti watho gũtarĩ, watho wĩkuo, no andũ maonete ti wega kũhũthĩra makagera njĩra icio ciĩtagwo cia kawaru na nĩcio iratũtũma tũkinye harĩa tũthiĩte. Na in short nĩ tondũ ndahũthĩra ngĩonerera maũndũ gũtirĩ mũndũ too long can't make right. Tondũ ũngiuga atĩ tondũ mũrengo ũrĩa nĩ wehaka ndaka nawe mũrengo waku na uge wĩhake ndaka mũcemanie, nĩ kuonania rĩu harĩa tũrorete
nä kuona gå tirä må ndå wä na macekano å reciria å horo wa rå cio tweciria å horo wa kwananga gå tirä kä ndå kä å ru ta andå arä a maragiria biacara ihå rä ke tondå wa mbere tå koragwo na thirikari nä getha hote kå rangä ra andå nä rangä ra indo ciao na å cio nä guo må rä nyogwo nä president na nä kä akoragwo na rå hiå rwa njora na rå hiå rå anengagä rä rå sembo rä a kuonania nä rwa kå gitä ra na gå tirä må ndå å ngä wä na rå hiå rå ucio no hetwo rå hiå rå nä watho koguo rå hiå rå nä rwagä re kå hå thä rwo nä getha gå tigä rä ra atä må ndå wothe nä må gitä re na indo ciothe nä indo nä ngitä re na njuge Maina rä rä a tå gå kinya handå atä nä twakinya ihinda rä a gå tonya kinya indo-inä cia andå tå keigä ra gä thaka kä a må ndå tå kambä gå kä gaya tå kambä gå kä ananga tå karä a mbå ta icio ikarutwo icegå ikä rä agwo iria ingä kä endagio kuonania tå tirorete handå hega na å ndå å rä a wa bata na wagä re gwä kwo nä andå acio maratinda makinyitanä ra ngundi kana makä hå ra gä thå ri nä o magä re kwamba gwä ciria Kenya mamaigä te ha na niä hakwa mwene å ngä njå ria mbara ä no yumä te harä a twarä gä thurano-inä na ti å ndå mwega gå tinde tå gä cokera å ndå umwe mahinda mothe Maina na andå arä a maretwo makanitha na andå arä a angä nä marauga kwaranä rio na kwaranä ria ti mahetia no rana nä mwakwaranä re munanä re njå na må ndå no gatiba ndä handå yendekithä atä warä kia kuoya thirikari å gatinä ria å cio muma kä haro nake å kamå tinä ria gä cunjä nä getha akahorera tondå nä ndathikä rä ria kä rä a kä å ragio nä andå acio metagwo arå rå ngani mbere maugaga saba ihingå rwo saba oda må ndå rä å ngä heana oda ya kå hingå ra saba ti William Ruto na tirä gathe wa Gachagua å cio nä wä ra wa magoti na wakiri nä å yå guo no å thire igoti-inä rä kå he oda ya gå thiä kå hingå rithia nyamå cio ciätagwo saba koguo rä rä a å raruga å rimå wa må themba å cio å kiugaga atä kama saba haitafunguliwa uchaguzi uliibiwa ä yo nä njä ra yamwe ya kuma nja ya watho na gakorwo ndå rä reri-inä rä u watåtwara nja ya reri maå ndå marä mangä karwo thä marä rä rio nä tå tige kwä hitha maå ndå atä å tå ro wä igå rå må no ihinda rä rä nä kå hitha tå rehitha hau tondå hau tiho horo rä å horo wä maå ndå macio raigua andå makiuga agoro må tikå hingå ra saba nä twogå rå rå ngana tå tonya ikuru må tiathurirwo na njä ra ya kä hoto mume obici Raila atonye obici aikare na å ngä å cio å thä rä ria mathakarwa thä inä wa public domain akiuga wega må no Raila nä we wathurirwo na koguo å rä a wä obici nä irigo koguo agä re kuma obici Raila aikarä gä tä å rimå å cio rä u twä naguo twakinya hau na andå arä a mena å menyo wa kinya watho makinyie å rimå hau tå tirathiä wega na ndå kaige nä tå kå rå ngara angorwo tå tigå tiga maå ndå mamwe na tå coke reri-inä tondå bå rå ri å ngä tuä ka governed it will be ungovernable tondå ndå ngä ciria atä å rä å kaga rå cinä å gathumbå ra andå matikå hå ra biacara gatinda makä rå rå ngana kå u nä kå rå nda bå rå ri na nä kå nina bå rå ri Maina koguo niä ndä rauga atä rä rä athuri acio metagwo AU nä makare thä metereira Roro Raila harä akinyä te rä u tu wa gå tinda må kä mwä ra etwo nä William Ruto athuri acio nä maikare thä onake mamwä te mamå rie kä rä a bataraga nä kä o tondå gatiba ya Kenya ndä ngä atå rangwo icunjä nä getha ä compromise tondå gatiba no yamå ikä tie nja na ndigwä ciria atä angä korwo watho nä warutwo goti rä tagwo Supreme na rä u gagä thurano kä u gä ekirwo nä kä ega å cio å ngä å tå rä wä raga andå nä wairwo rä tå gå thiä na rwä mbo rå rå kinyau saba ihingå rwo nä kinya hä ndä tå gå twarana na njamu ä no aya thank you na nä kä å ria kä ega må no makä ria tå gä å ka harä we wakiri na ngwambä rä rio na mbica ä yo na njoke nguongerere mä ario ya Raila Odinga na nä getha kå rä a mwenda wa Northland nä getha å korwo nä ngä kå nengereria må hwa wa gå korwo å gä kiugå kaå ndå njå mbica ä no wakä mä one rauga portrait of anarchy no reke twambe tå igue mä ario ya Raila Odinga of crime. It's somebody who can conceive an idea of grabbing a land belonging to a Kenyan in this manner cannot be said to be a leader of a government. If this is something that is being done under the auspices of a deputy president of this country must be very sorry indeed. We are being accused of being anarchists. I don't think that this kind of acts can escape anarchism. We ourselves have complied with all the laws of the land.
But these people are breaking everything in the book. What they're trying to do here is criminal, which must stand condemned in the strongest terms possible. It's a country of the rule of law, all right? And as responsible citizens, and as president, I will ensure that everybody's property, it is my duty, everybody's property, everybody's business, everybody's hustle is protected, and the lives of the people of Kenya are protected. Police in Kenya have a responsibility. And speaking from Berlin, the Inspector General of Police and all the police, the entire police force in Kenya have a responsibility to ensure that the property of every Kenyan, the business of every Kenyan, the life of every Kenyan is secure, protect the right of every Kenyan, the civil rights of every Kenyan, and ensure that nobody tramples on the rights of others as they exercise or enjoy their own rights. We have the right to protect everybody, and the police should be able to do that. I want to give you my assurance that impunity will never be and will not continue to be part of our political discourse. None of us is above the law. All of us must submit to the rule of law. Wakiri leo gunegereria mwaro no akigwa kuria miario ya Raila Odinga kuria mugunda wa retired president na wakigwa miario ya president uri githite shera jawa bururi ria thiko inya na akiaria horo ige ndeto ino igio thukagia wa indo na kwiyotire mundu iguru ria wa thengi mwana kimona ndaigwa na indo na bicio thini wa Standard ironania bica njuru muno toru ni ya kuonania wanagi wa indo private property ucio niguo ndo wa mbere na ungikona andu me kuhana ta me kwananga indo cia mundu riu ni ukorwo ruturika runene muno na ti mutugo wa ugikuyu kuingirira indo cia andu na kwanjia gucitemanga ni njui ona ni kweragwo kirumi unganyitira indo ciene wanange ni weragwo uthurwo ni mburi icio wananga na koguo nikiko kiuru muno makiria na tugicoka watho tuge ati watho ni protectete indo cia mundu na kiu nikio niguo wira uria wa mbere wa thirikari ira ikuo wako protect indo cia andu na ungirora ona uria kurathia ni mbere ni ati andu acio ni maroneka na ni kaundu gokite uguo gagathi gakoneka kaigwa andu maroiga thio twi bare ya mau na ukona ni andu marehura githuri muno ni ruturiko ruiguru muno na no njugire ni mundu muhunu ukoragwo agiturika na ni kuonania ati Kenya mawoni makwa ni ati generation ino ikuo ne rari uguo ndiwe bururi muthuku ni kuga ati na niguo ukuona guti mundu andu othe marakinya makinya maroretie bururi hau aguthuka ugirikana generation ile yari kuya riu aria matuciarite ni makoretwo na thina muingi muno na ni moi bururi guthuka ni kuga ati na koguo matiendaga bururi maheo wi athi ukorwo muthuku na njireo no njuririe atongoria na ndimere ni wega moke maikare na maranirie kwaranirie ti weakness bwana kihumo no ririkane ithurano itikoce division ya gutura ne gwiciria kuri mundu uroiga ni ahirwo kura tari mwenji mwana ahirwo kura no ndimuririkanie kura icio ciahetwo mwenje na no cio ciaimitwo mwenje ko is not a permanent issue ni mundu kuonania mawoni make ihinda ririku uhoro ku akuga kwi Azimio kwi Kenya Kwanza ucio agio ni guthira inde ithurano na atongoria mamenyekaga na kunina mathina koguo mutongoria ndathuragwo ati bururi wikare ukorwo tondu ni mwega ni tondu bururi no ugie mathina ta matwi namo na judgment ile gakorwo hiho thini wa thirikari ino ya Ruto ni ati angiremwo ni kunina mathina mau judgment yake ni gakorwo ikuga ati ni aremirwo ni gwathana tondu wira uria primary wiho no akunina mathina kana ni Azimio kana ni Raila kana ni mau tutigae kuga ati Raila ni mundu foreign Raila ni mukenya utandu ari angi na katiba ya Kenya ni mu protected otore protected mheshimiwa ne ka protect mundu uri ungi uhoro wa kuga mundu ni muthure giti
iyo ni privilege mundu akoragwo hetwo ni muingi ndukoragwo ukierevetwo gutwarwo iguru wa ria ngi nduri na right ya ukoragwo we more citizen than the other na koguo ndingiona he kihoto ni ta wakiri ungenjeriria kuga nduko protecting ania utu ndukwaraniria nake wewe thirikari yao kawi wa thirikari ya mwena omwe ati utuike no aria maguikirie kura iyo ni nyamu amorphous na ni kindu kihuthagirwo ni andu kwi maintain thini wa mwathanire na kaingi uhuthagirwo ni atongoria thini wa thi aria maremwo ni gutongoria makeheaga excuses tondu ndikuona gitumi kiria gingiko kiho ati mutongoria ona mundu ni ekuga ati ni mutongoria wa ndakwaraniria na mundu it is the right of every Kenyan kana emweno uriku kana emweno uriku kwaraniria na thirikari yake no ngenda kumenya na kihoto ni ati guti mundu tari haigoti ni na muheshimiwa turi haigoti at the same level kugo ndagiuga ati we ena tondu ethini wa thirikari ena kihoto gya kwaria kukira gya ku protect ugroria maybe mheshimiwa araiga ni ohoro wigie maybe ni sawa ni tukwaria no ni kigiki turaririria akabiga ohoro wigie maybe miarire kure tugethie na mbere kwario thini wa mirurungano ohoro wigie hingura savo ohoro wigie ruto ndari thirikari ni kuringana na kiwatho na ringi gitwekia miario gyakorwo gikiara ni njigua ukigwetwo kiugo handshake no yo ni njira simplistic ya kurora maundu gutiri mundu ina batana taru ngirora ona andu acio meragwo handshake ti mundu ati urira ugukinya kwa ini ndai na gya kuria kana ndai no ndu wa gwika ti handshake ati akuga ati ateithio na kina there is nothing you can give to some of those people kugo horo akuga ati open server kuhingura server no korirwo ndurahu ni kurona njira huthu muno makiria ya kuga ati ni server urahingura kiria kirerwo ni auditing ya maundu maria mekikire thiini wa ithurano ungiririkana kuma twanjirie guthurana multi party system gutire hindi gutari gwakorwo na haro na ni gitumini ati wona ithurano ciathira mateta maria moimanaga ka maundu maria moimanaga na ithurano icio matire marorwo upia na kugo horo wa sava tikuga ati ni sava urathie woe computer ukahingure ni iyo ni njira imwe ya huthu muno ya kurora maundu ni ku audit na gutire mundu ta auditagwo muturire wa mundu ni waku ugeka giko ukarora kana giko kinweka ukarora mahitia maria weka ukamacorrect ni kuga kurerwo atiriri ithurano ciekirwo ni auditwo nigetha next time 2027 tutigekora handu hariku no tungitura tuhingagiria ati gutuaga ati gutire thina wi thini wa ithurano no to ura kwiragwo ati ni nyoni ura nyoni hithaga mutha ukehitha na ruhi ati mathina matire kuo we are pretending pretend gutira mathina elections is an issue in this country na kugo no nginya ikaro uthina ucio gathira ciaroro opening the server tikuga ati ne shabi bwana kumona ni the IT ne no media IT there is nothing you can see uti kido ngiga ko taru computer yaku ungihingura ndie kido kuona gukora waya ino nanyita no issue ni atiriri tondu gutura kwiragwo ni kuiyagwo ri gutura kwina harori kai guta undu ucio tangirorwo holistically nigetha 2027 na miaka iri ngiguka mathina mau mathire no ndungitura ugaga ati no ithurano for sure tani ne participate ga ithurano but I can't say they are free and fair tondu uria guthia ni ati there are so many interests ire ikorwo thino ithurano ati atongoria matigagwo tucembe-ini ugatwarwo andu aria matari na ucio niguo thino uria munene mutongoria ra wa abiu akoragwo kuria gacembe ndangiona giti kugu buru nduka benefit no tongoria mundu wa muthembo ucio kugu ni gwikwo auditing gugekwo auditing ya ithurano irorwo holistically na ti mundu taraira kana tani kana tawe bia temporary features ithe turi indo ciguthira in fact ungiuka guku na no ngagutuma nake kondi iguru thiete mbere yaku ni uka guku nduka about 30 years to come you may not find me here for mheshimiwa no ri maundu magiro ni gwikwo for posterity nigetha even the future generation nigakora bururi mwega tagio mwega muno makiria muwa waku naguo no mwetekiria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, kana kwitukira haria hamai na kiumo thiini wa page yakwa ya Facebook nigetha tukiaranirie na tugaga tukane anora ninge muno titumigirira ciande tugagithinje tigukiunganira ugi no menyo na nigetha twethe gitwe kia maundu maya maroneka maga kurorwo maya gukorwo magitucokia bururi uria twari tutangienda gukorwo twe thiini waku lakini aba kuririkania ndina the digiri magana mathatu kwitukira M-Pesa paybill number 570-3131 account ni mwandike kiugo jaza wikire 99 na nigetha wihotanire ngiri magana mathatu paybill number ni
31 account ne mwarige kiugo jaza wekira 99 ni ukorwe na kanya ga kwihotana ciringi ngiri 300 imuhotani wito wa keri ikigera thaa igiri cia rusini thie na mbere na kugeria munyaka waku mweshimo tugicoka thutha hanini no Mary ya President William Ruto akiaria horo wigie borithi na horo wigie mena wigiriki wa gutigirira ati indo ciothe kana indo cia mundu othe ni ciagitirwo turona muthenya wa iyo uria gwathire na mbere kuria mugunda kana indo cia mugathe Uhuru wa Kenyatta ati borithi marathiaga ira thutha wa ndeto yahanikire na igithira na ikiriganira na gwatuika nginya andu aria marakuruhanio na ndeto ino no andu aria kana ni andu me thiine wa thirikari gwatuika ati mararire miario iria irakuruhanio na gukorwo gicungiriria maria marahanikire kuria mwena wa Ruiru mutoa mbere reke njuge uhoro wigi wa ugitiri we moko-inĩ ma waziri wetagwo Kindiki na ugitiri uria wakirehe ungihiuha muno makiria no akĩinvoke mũno atawe wetagwo Ndwale akiuge riu kinengere thigari cigĩtũra baraki citagwo KDF yuke kindaithĩrĩria agĩkorwo iria citagwo cia borithi no igĩtuĩke nĩ ciatuĩka outnumbered njoke njuge atĩ tukĩrĩ na IG uria niwe ukiri mukona ruku ruhonge rwa borithi mutwambere Kenya mbe njuge na njugira hakĩambĩrĩria two wrongs can't make right mirorogano igirikia kudikireo ni irigo onawe wina mutwe no amenya mirorogano ukunda kubanga no ukunda kuroka ni akanjwo koguo ndiri kuo na ta mundu kwenda thayu wagire gutigana nayo akorwo nawe ni wenda tugukuita mundu ratiawa watho na igitwa kuga hihi kiria kirarehire laxity ya gukorwo bypass hihi gukiri na thikari cia kuigana ni tondu capital city ni kuo gwatwaritwo backup ire nene muno ya borithi ni undu wa gukirangira mucii tondu ndungirekereria capital city tuke topod na ni ukuona ati ona mirugano ya tuka ndiri kuo wa mbere wa Monday ungi no ari mukaje no Raila no athire naguo na mbere wa Monday no ari mukaje no arathire naguo na mbere ndikiuga hihi ri kurari ona mahitia ma gukorwo ati gutionire hinda ria gukorwo attention ya kuroria mbutu imwe kwa mundu gwitwo Muru wa Ngina na gwikinyira gukorwo ati niguo agikorwo na hathara ya muthemba ucio no njugi ati hari na Karagcity tondu gwiciria thigari cia ithiru no ikigirwo kinya iria ithika ihurirwo kimbo cikirwo igithikirangire mugunda tocio koguo ni kuonania harare ona Karagcity ka muthemba na ndikwenda gutwara blame to anybody no igitwa ku blame no njugire go blame andu eritu waziri wa interior na muruta wa IG tondu rocio no mahetwo ni katiba mahinya morangiri njoke njuge ati maina gutiri kihoto kiganu gya gutuika ati ne twakinya handu ha gukorwo ati ne twakinya handu twaga gutiana twakinya level ya kurutana njaga githemba kiu ne gwiciria ati ona Uhuru ndage makio nicio hari weti thina no menye Uhuru na maitu ungikorwo aukinya handu ariguo hi gwakinya ha mathaa macio riu ni kwa kuingirwo githemba kiu kai thirikari ya thirire otherwise no wega kumenya ati mutumia ta Mama Ngina na kuria tumite no mutumia wa fatana no twagire gukorwo ati tutikwenda gukumuturithia mathaa maya to mutumia tungita maitu ona tekurora muro wa Jomo mundu gutwo Uhuru tondu ucio no akihota gukorwo ati ucio no meririe rwara no wega ukirora ati tutigakinya handu tungikorwo ati tugwituma kinya mutumia tocio agagetoro ndu wa maundu mangihota gutuka sorted ndurigi ngiuga ni ati ona tukiaragia maundu ma turaria maihonia cia gucira uhoro wa ithurano
reke njuge Kenya ikũraihu mũno na nĩ nyambatiru mũno na ithurano citũ niĩ ndingĩcirigithania na ithurano nyingĩ ciĩkagwo thĩinĩ wa Afrika ĩno ndũngĩringithania Kenya na ithurano ciĩkagwo Uganda ona iria ciĩkagwo Tanzania Kenya ĩ kũnene no njuge atĩ no harĩa tũkoragwo tũkĩira watho na tũira watho tũkairana na tarĩu nĩ njũĩ thĩna ũmwe wokire nĩ atĩ mũthuri ũcio mũrata wakwa wĩtagwo Raila Odinga nĩ akinyire handũ akĩmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩmũnyita amũrarie cero tondũ nĩ arĩ jeshi ikoragwo na kũu nja atĩ kabayanange indo ciothe no gũtigakorwo atĩ baba no arare hau kũndũ ũndũ wa kũmenya ũguo tu na akamenya na jeshi ya kũmũtetera teo itarabatara kinya kũrĩhwo nĩgetha yumĩre rĩu akenda kũ-misuse gĩtĩ gĩake na nĩ wakũmenya atĩ katiba ĩrĩa twĩnayo nĩ Raila ũramĩrehire na Raila nĩwe wakinyire handa akĩheria gĩtĩ kĩa mũndũ wĩtagwo prime minister tondũ nĩwe warĩ nakĩo tũgĩthiĩ katiba njerũ no agĩkĩtuĩka abolished na agĩkĩeheria tondũ wa gũkorwo nake ehithĩte cirĩtie we nĩ akinya agĩcimba irima akĩgwa rĩo na mwĩko wa kwĩraga ndũgacimbe irima iriku nja wahota kũrĩgwa nĩwe weheririe gĩtĩ kĩu tondũ rĩrĩa discussion ya katiba njerũ yarĩ kũrĩa Naivasha nĩgetha gũtuĩke nĩ gwakinya 20% itaiguithanĩirio gĩtĩ kĩa prime minister gĩtirĩ handũ kĩagĩire ngarari tondũ we ndarĩ na wĩra wakĩo ihinda rĩrĩkũ nĩ amenyete atĩ rĩu niĩ ndorete gĩtĩ kĩa president twakirĩte na kĩna hinya na nĩ kĩega na rĩu haha nĩ ndĩrathiĩ ndĩkĩoete tondũ Uhuru ndarĩ kuo Ruto ndarĩ kuo acio matigũva gũcoka na rĩu haha ngoro no Karoco ũcio nĩ ngũmemenda ũguo nĩ akoretwo atuĩte cira atĩ wega we nĩ ebanga sawa agĩkora agwĩte irima rĩrĩkũ rĩu aracoka gũtũteng'eria tũthiĩ nyamũ ciĩtagwo amendment ici aratũraga nacio na haha tũcokio gĩtĩo kĩrĩkũ gĩtĩo kĩu na madepite macio no ihinda rĩarĩho ya gũkĩgitĩra wega na gĩtuĩke university negative no we ndohotire kuona ũtheri ũcio na njoke njuge maũndũ marĩa tũkinyanĩirie ma ikĩro cia ithurano nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrio Raila aikarĩire metha-inĩ koguo ndũngiuga atĩ gũciragwo ekũraihu gũciragwo metha-inĩ irĩkũ metha-inĩ ĩyo koguo ndigwĩciria kũrĩ kĩndũ kana watho mwerũ ũkĩte Raila agakorwo ndapacitĩte ũmũthĩ kũrĩ ũndũ angĩenda ũkinye wa gũcenjio nĩ atĩ kũriganĩrwo atĩ nĩwe katiba ĩgĩcenjio Maina handũ ariganĩirwo nĩ ariganĩirwo atĩ mũndũ wĩtagwo contender wa president wothe nĩ ahingĩrĩrio nĩ katiba ĩyo akorwo nĩ a contest ndangĩrũgama gĩtĩ kĩngĩ koguo ndangĩrũgama kĩbĩra na arũgame president no ndekire mathabu marĩkũ agĩcoka agĩkorwo atĩ ndũngĩnominĩtwo ũke mbunge tondũ ũkĩrĩ contender wĩ kĩharo na ndũngĩkorwo wĩ list-inĩ ya nomination na wĩ kĩharo hau noho mũtego ũcio agĩkorwo arĩ oha koguo rĩu mbara ĩno arũaga nyingĩ tondũ ndarĩ thĩinĩ enja na mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ etagwo minority leader koguo rĩ agĩrĩire gũkorwo batoni akĩmĩgereria hau tondũ ũcio kĩwatho nĩwe wĩ obici no wĩ obici yake ndĩũĩkaine nĩ katiba na ndĩrĩ handũ irĩ the constitution is very clear ndĩrĩ handũ ĩrarĩ recognize gĩtĩ gwĩtagwo official leader na ndĩrĩ handũ ĩrarĩ recognize mũndũ wĩtagwo official leader of opposition we have minority and majority na ĩkorwo nĩ kwahĩtanire ihinda rĩu agĩrĩirwo gũcaria andũ timu ĩno yake ĩcraft watho ũngĩ nĩgetha gũkorwo kwĩna entry point ya mũndũ ũcio wĩtagwo contender wa gĩtĩ kĩa president agĩe na rumu ya gũkorwo atĩ no anominĩtwo nĩ kĩama gĩake oke mbunge kana no gũkorwo na mechanism cia gũkorwo na obici ta ĩyo ĩrageria kwĩrwo no gũkorwo official leader opposition that way tondũ ũru wothe nĩ wakorwo mũthuri nja na gũikara nja mĩaka 5 rĩu ũhoro ũcio ũkorwo nĩ ũhoro mũritũ harĩ we na nĩ mũndũ ũmenyerete gũikara harĩa maguta-inĩ thĩinĩ kana akorwo ti maguta-inĩ rĩ embunge thĩinĩ na gũcirĩra rĩu nĩkĩo twĩna mwaki ũyũ na mwaki ũyũ ũrehetwo nĩ gati no gatiba ĩno ti mũndũ wokire mũgeni agĩtũthondekera Raila arĩ riko rĩa gũtura gatiba ĩno koguo rĩ nowe werĩire koguo mahinda mangĩ rĩ agatiga gũthiĩ agĩtũhe menyonyo tondũ we nowe rĩu ningĩ arauga ti njega na nowe mũturi aya thengio nĩ tũgũka wakiri nĩgetha tũmũrĩke maũndũ macio megiĩ nginya kĩwatho mĩario ĩrĩa tũraria nĩ kũrĩ na watho tũrauga tũrũmĩrĩre watho mũna nĩgetha twethe kĩhonia kĩa ndũgamano ta ici ikoretwo kuo
na atongoria cio maragwetwo nao thirikari ni mĩario ya president angikorwo nima aya marakuruhanio gukorwo kuratuika ni politicians atatu aya mararihire nyanake ya guthagwo mundu ngiri 3 hau niho tugukorwo tugigiuka iguru rigie gukorwo tukihuthira andu gukorwo nginya magikiuna watho na mirengo ro yothe kana ni opposition kana mwena wa thirikari. Ndire kwamba kumenyithio horo wigie Penta Mabati Factory ino ri kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwanegethie wigithia wa real estate nginya kaheo kia Excellence Awards 2019. It's the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe. Mena mabati maikiro kia iguru, mena warranty mege 15 hari gauge ya 28 na warranty mege 10 hari gauge ya 30 na matike hunyukaga. Mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite. Mathondeka nginya kuringana na ihuri kwenda mahege thimi giaku na makurehagira o haria uri thini wa Kenya gutari na mrehi ma transport. The 50% deposit shigire makinyi mafati gwaku no ri na installment ka kahora warigia kuriha makurehere mafati nginya gwakuja ni ndu horo makiria marije kwitukana namba cia thimu ni 0700883399 0700883399 kana 0711883399 kana kuhitukira kuria kwa sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Ani na Penta na nigetha korwo kigire mabati mega na magikiro kia iguru. Twathi na mbere na gwicira iguru rigie bururi uria urathi na mbere kwegariura tukimreka maundu megie urumiriria kana urumiriri wa watho. Mheshimiwa, miti 3 nyanake kuratuka nihuo irarihagwo kuratuka politicians akana ateti 3 nio marakuruhanio na gukorwo magitabania jama eno riu iguru rigie mugundo uyu wina haha Ruiru na president no igwa meri riuga awiga thirikari yake ni gutigirira ni yagitira indo ciothe cia mu Kenya regardless no kana ni giturwa kiri kwena ki bwana ke muno wega kuga thirikari iria ikuo thini wa thi yothe nio ikoragwo na wigiririki wa ku protect tondu igithurwo hau one of the agreement ni ati ni guku protect na indo ciaku na tutigae kuga ati kwi waziri kwi inspector general kuri u thirikari ni mundu umwe witagwo president na niwe woyete rukiu koguo horo wa kuga ngania ndari ho ngania ndokire ucio ngidokire gwiciria the back stops the president na njoke njuge atongoria cio ku protect indo cia muingi tikanua ku protect indo cia muingi ni cieko tondu no uge twana ko nginya na thirikari iroiga bwana kihumo ndigukuhura ngacoka na hau thutha ngakuringa ikobi ndio kana uranyira riu koguo uhoro tungitikia ati thirikari miario ni iraruta wira angikorwo indo cia muingi ni irahutio na reke njuge bwana kihumo acio maroiga nigetha indo icio gutuike kwenyana ke cingira ku he miario ya gwetagwo hau ni atongoria na ndiko magweta ha tondu muoroto wakwa ti kugwetaga maritwa mandu tondu andu ni hari moigaga ciugo ni tuguka twiciana cia mau namwe ni tucukuru twa mau mangenda kumenya uhoro wa mau ni mathimorie maitu mangena waruriro we no maitu wa mbere waruriro wa bururi wa Kenya o mamurie kamiti waturite miaka igana mwako magitanda ha tondu atura kamiti iriku ucio nio nginya muoroto wa mau ari uriku ndwari wa guka kura kunina indo cia muingi mukiuga ni mau ate migunda ni tukwigaira gutire hindi kungituika ati ni ukwigaira mugunda wa mundu na koguo issues ya protection ya indo cia muingi it stops the back stops with the president na andu matige na president no njuge ati no nginya akorwo akihuga tondu mutongoria ngira gite bwana kihumo na muheshimu wa nioi akoragwo na andu a maheni aingi muno mamurigiceirie kumukirietira mbica yo ria kuhana na ni itareka ate ni mbica itari real na andu acio ono ngimaro thini wa micamani ya president ni ukuona mundu erwarie aba kurora kana president ni amurorete tondu intention yake ni ikioritho ni president intention iria nene muoroto uria munene ni kana ni ndironwo ngiaria nigetha ngorwo ngiricognize nigetha hihi ngakiheagwo to goodies here and there andu ni matige andu reke ma protect indo cia andu na mirurungano wewe irero gutire mundu wina wigiririki kana kihoto gia kunina mururungano
mururungano thiini wa katiba ni mwikire na korwo no injini ugite ni mugaru ni ugite ni amigiria issue area eho ni ati uka notify ugiririkana kiria gitumite tuko twina mururungano ni tondu hindi kwari na mutongoria wetagwo Koigio Terwo andu makoretwo makigirio nginya gutungana andu eri atatu kwaria horo wa thirikari gugituika horo ucio ni wikirwo katiba-ini nigetha andu makona freedom tondu wiyathi to guikaraga gwaku wihingirite wiyathi ni nginya kuruta meciria maku uri ureciria nigetha bururi ugakorwo na mirurungano yo riria ukuigwe kirwo ati ati notify thigari ndwiragwo uthio ku notify ti kuhoya rutha na andu mamenye wega ku notify ti kuga njitikiria ngarurungana ni kukwira ni ngarurungana ukorwo ukingitira to it is my constitutional right guthie kururungana na kuheana mawoni ma thirikari koguo horo akugaga ati ni migirie gutire mundu ungihota kumigiria no athonitha hano ugite okorwo oguo oguo andu makoretwo makiuga mirurungano ni mitikirie itikiritio ikorwo gitabanio na njira ya thayo yagä no gå itabanio na njira ya thayo angĩkorwo thirikari ĩrĩa ĩho yagä no protect iroka na mai reke bwana Kihumo nyambe ngũrie angĩkorwo nĩ ũra expect mũrũrũngano nĩ gũkorwo wĩ wa thayũ rĩ ũrakora andũ magĩthiĩ na barabara ũkamahũra maĩ na ti maĩ nĩ acidi ũramahũra andũ mau ti maĩ nĩ acidi andũ mahũragwo nayo na koguo nĩ gũkorwo na repercussions thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ acio nginya ti maĩ ordinary nĩ maĩ mena chemicals koguo rĩu rĩrĩa ũroka namo ũkahũra andũ arĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra issue ĩyo nĩ rona ndweka ate na bwana Kihumo tũtigage ũhoro wa kũhana ta tũrahithĩrĩra maũndũ thirikari ndĩrakoretwo ĩkĩenda kumbũranio maũndũ marĩa hihi ĩreka na ĩngĩkorwo ndĩrenda yumbũranio nĩ ĩrĩgiragia forum ciothe cia gwĩka atĩa na nĩ tũkoretwo na karũgano thĩinĩ wa Kenya tarĩu ta ithuĩ andũ arĩa akũrakũrũ twarĩ kuo hĩndĩ ya Kenyatta twarĩ kuo hĩndĩ ya na nĩ tũĩ systems ũrĩa ikoragwo ikĩruta wĩra angĩkorwo thirikari ndĩrenda kumbũranio maũndũ marĩa ĩrenda gwĩka na chini ya manji nĩ ndĩngĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩyo ĩthiĩ na mbere na by the way ona mũheshimiwa reke nyambe ndĩmaririkanie wega wiyathi ucio urona tukiaria hato ni wiyathi na tutige kuwasiumaga warehirwo ni mirurungano itige kuegwo tari nyamu ya criminal mirurungano ni ikoretwo igithondeka ona katiba yo muheshimiwa araria haha iyo njega progress turetira yokire ni undu wa mirurungano koguo uhoro wa issue ya mirurungano ni yagirirwo ni ku protectwo nigetha issues iria thirikari itarahota kuga kuria tondu ni ukuririkana tariu ungirwa thirikari tariu ino twinayo arms iria cio cia thirikari honge cia thirikari itirĩ na wiyathi wa kwaria bunge hau ona nĩ ndĩronire ngathĩti-inĩ handũ hangĩ handĩkĩtwo atĩ MP aroigire for the sake of anonymity atĩ ndarenda kũmenyeka nĩ eka atĩa ndagakuĩtwo rĩtwa nĩ ũraigua koguo mũndũ ũcio nĩ arakuona ndarĩ na wiyathi wa kwaria koguo rĩrĩa ũkuona andũ angĩ makĩaria nja na andũ no nginya makaragia no nginya marie rĩu kuona andũ makĩaria nja it is an alternative voice tondu voice ĩrĩa ĩkũrĩa bunge ndĩreka atĩa ndĩraruta wĩra nĩ ũranyita koguo rĩu issue ya mĩrũrũngano personally ndiroiga ĩthũkie indo cia andũ no thirikari ĩno ũhoti wa kũgiria ta rĩu bwana Kihumo reke ngũrie ngathĩti ici ĩno watuonia haha ĩna andũ na mothiũ mao meho makuĩte mbũri cia mama ngina ikuĩte mbũri cia mama ngina nĩ thigari gũtarĩ cia kũmanyita koguo issues ya maũndũ maya reke tũrutanĩrie mũigua na kĩ mũigua na mũheshimiwa reke andũ merute bũrũri witũ tutige kũprotectaga mũndũ tũprotectage tũkorwo tũkĩgitĩra bũrũri no tũtikagitagĩre mũndũ tondu ũngĩgitĩra mũndũ kau nĩ kaũndũ kanini mũno atĩ ciaca ciaku iria njagia na ng'ania na ikarĩkia na ng'ania koguo reke twaragie issues iria thĩinĩ wa bũrũri tũgakorwo tũkĩprotect bũrũri wa Kenya no tũtikaprotectage mũndũ atĩ nĩwe mũcimio tukiuma thĩinĩ wa ndeto ĩno rĩmwe nĩ gũkĩragwo mũndũ ikara nyũmba icio ndagĩra gũkorwo nĩ gũkwamba kwehiga agũthe mũndũ narĩo tondũ rĩa mũhĩtia aingĩrio rĩkũringa nyũmba yake na nĩ tũrona maũndũ macio magĩthiĩ na mbere especially rĩngĩ gũkoneka andũ ta marehũra gĩthũri mũno makĩria arĩa me thirikari-inĩ na arĩa marakuruhanio na ndeto cia co-counter
gukarigwo thirikari itari na hinya mukinyaniru na andu aria maragwetwo ni andu mena ikiro nene muno makiria thirikari-ini koguo nginya makoneka ta mara contract miario president kauga uguo no aria maragwetwo nao ni nginya andu mena hinya muno o thini wa thirikari yo wa mbere maina kihumo Kenya mbeheane abilambi cia mubunge bitagwo Onda Bokuru ni member wakwa wa trade ni ari na accident ya kurwo ni motorbike na ni arikia gututiga uguo ngire andu gwake na korwo matikigwa Gikuyu ni gukimendithĩria mibango miega na ndikimere magie na thayo wa mwathani mahinda ma maritu na tukiuge uria Ngai endaga niguo guthiaga njoke njuge ati riria kurae na gacika ici muthenya wa iyo gwakwa ni kwagire hathara nene muno ni kuri mwonjorithia witagwo Karia supermarket kuria gwakwa gwitagwo area 4 duka yake ya strike maita meri strike hende ya mbere andu makiya akihinga duka ya higwo andu magicoka magithi makiri group magiukana nyamu ile citagwo tarimbo magifunja mirango makiingira duka ya mundu supermarket makimifora kumifora koguo nikio ya kwira maina lawlessness de tono turathie nayo nitutie kurorwo mwena umwe tondu mutwagire kurangira mundu wothe kana ni mundu wa kirathi giathi ona uria marigo make mathukangagio akiendia huka ni mirurungano eno kana ni verme ndio kwendagia cia yo ni andu acio makirurungana gutiri mundu utai na kihoto gia kiburi so gatiba itu ndiraririe gitonga yariririe andu alevo ciothe na njugi ati ni pole muno mundu ucio gwitwo Karia supermarket ni undu wa maundu macio bekikire na hindi oraga ati kwa muro wa Jomo borithi arikuo ona ku borithi onekire ciacokire kuoneka thutha ohoro iria duka ya mundu iforetwo karikia njuga laxity yo ya gukorwo ati security ndironeka mahinda maria yagirire gukorwo iho nigethe gitire andu kwina thina munene na nyuge njuria ni ati bara istu nacio itiri na kiguni ona hanini na mutengerio othe ni mahumaga na ndireciria kihumo akonto guteithia Kenya reke tutige gwiciria Kenya ni angania atuweciria taru ati aria niwe me thirikari ni ugeciria ati thirikari o mechafue ituike kindu hatari twena Raila agithie kiharo akiuga kazi yanze tuga bururi ukamomoro hindi yake baki ukamomoro maleri na indo ciothe ukahitana koguo tiete ni njuga cia Raila tondu ni mugeni na bururi uyu ni mundu toy ni mundu wa guthukia indo cia andu na ndari thana indo cia andu na mecire market ta mamu Kenya na ni ngwiciria ecokia handu kamucamanio-ini ebe arore bururi wa Kenya awige mbere atie kuiga kindu gitwo vendetta yake tondu akorwo na mass na guku thutha agakorwo ati we onaga maundu mothe na perspective yo ya gukorwo ati we akinya andu othe bururi wa Kenya wina bata muno na gucokera ciugo cia mundu wetagwo the rich saitoti ati mahinda mamwe bururi ukinya handu ugakorwo wina bata gukira andu kiumbe na mahinda maria turi niho twagire gucokia Kenya na ni ndigwa tuikiria o mundu no mwe mahiga tondu ona Ruto agiuka maikare na muthuri uyu na ndiragiria maikare muthuri uyu ihoto iria arenda ciage kuhoteka no gucoka barabara koguo ni ndireciria makanitha ni mambiririe na ni ngiujuria athuri aria metagwo elders ni macokanirire na makanitha makore muthuri ucio mamwaririe macoke mathie makore William Ruto mamwaririe maranirie na bururi waragio ni athuri matigatige ndeto haria ikinyite ni hunirete nguo aya thank you ni wega muno makiria ana rigutegwo riti hithikaga ringi ndeke twambe twikirie na nigetha tugicokeria tugetho tiri ndereti na ngioka nguka na 300 kuri muhotani witu wa keri ndugathie kuraihu ni turacoka Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister, go sister. Oh, oh. We are really happy about what has happened. We have our sponsors. Lotto is with us, and they have really supported us. And this is the cross country that we have always wanted to have as an international one. We are really excited. It's good to see the turnout. It's good to see how the event has been organized, and we're hoping we get many more that we can partner with Athletics Kenya, the government, so that we grow athletics from a grassroots to a national level and now internationally. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Umako Niki wagu ni gukora ukinyite guku thainya kaendeaga ndangari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? uramaanisha atia Kenjokire. ndina mood cia gukwariria Ni gute gutheri. nie Ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa No raruma. Ni ati ongika. Tumie kanua kau ka gutuire mata. kaukire kunjirithia Igua. Riu no wambia gwikoa. na mucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona batire ukoro wikirite marinda we ungirwo ndu ndungigua ni ukwibanga ndukwenda mataro makwa Urenda ndakarebe. na ndirege Tundwara karabikaga atia. Ona ndui. ni uguta ucio mukoragwo naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndanguteithie naki ni ndioe no menya kirio gucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. Kawage cheza. no no ageria we moru Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #Afro Monday Social Monday. Show me a jiggle, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Naguo wa keri tukiri na moko-ini ma nyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wa gatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Anakamna kinini. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Kinini kibukudu. Kamna kinini ki.
Ngatho cia mwanya thengio muno makiria nitwagicokereria ni gutiriha turatiriha ndereti turucini rwa umuthi. Ngatho cia mwanya ni tondu wa inyue ndirona muthite na mbere na kurumanira na ithuĩ na nikio tugaga ati ona kinyuthi ndakienjaga na ngakwira ati kimenyo mwe ndagituraga koguo hindi tukiri hamwe nawe mwena ucio na nigicokagia ngatho muno makiria. Ndira kwamba gutambura andu eri atatu aretwo Habu Sam na mundu ungi uretwo Florence James, Shiko Saimo mitambo-ini na Beth Mwa Waithira kuria mwena wa Kabati Flyover, Lee Christopher onake mitambo-ini na wa Gicuhi wa kuria Ituramiro. Itekuriganwo ni mundu gwitwo Erastus Mwenere Muru, Beth Favored Kenya, Dennis Muna na mundu gwitwo Ruse wa Jiko na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Wanjiro, Nancy Nanzi, Titus Nyajui, Wangari wa Githi, Royce Jiengo, Mike ni amwe aria methiite na mbere na gukirumanira na ithuĩ na mũrĩingĩ mũno makiria ndingĩhota gũthoma ciothe nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩ thĩinĩ wa mĩtambo. Ndĩna mbeca ngiri 300 kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa 570 3131 akaunti nĩ marega kiugo jazz wĩkĩre 29 nĩgetha wĩhotanĩre ngiri 300 nĩ paybill ya 570 3131 akaunti nĩ marega kiugo jazz wĩkĩre 29 na nĩgetha ukorwo kihotanira ciringi ngiri 300. Muhotani witu wa ikereka riri ria keri niwe ndethana nake kwa hinda riri hihi agwitwo atia. Muhotani witu wa ikereka riri aretwo Paminas Muriuki rini ria gu Kenya namba yake rigitie na 721. Muriuki, hello, kwerwo atia? Gutiri na uru. Hey, kwanyu ni kwagea na ritwa ria hinya uguo? Ritwa ri uria mbere ona baba haria arutire ri. Ngwiciria ni umagarangite uguo. Ni Paminas rigakwo ni ndakihitia. Niguo ni Paminas. Hey, ni ria goro wi waku? Dikire mwena wa Jafini. Jafini ana guku Nyandarua? Ya Nyandarua mwena uyu wa Kinangop. Na ni guciarwo kana ni wira ku? Guku ni wira ngwire Kihumo. Guciarwo ni ku? Guciarwo ni mwena uria wa Murang'a. Wa? Mwena wa Murang'a. Gwa Itonga. Ku. Riu ri. Bururi uria utwina muhecimiwa haha gakuya na wakiri Rifathi. Okay. Bururi ro no githia atia uguo tuthiete nigetha makiigwe muhwa wa mwiroreri. Ni hakwa bururi tiga maundu ma ndamano mara makire kuori. Ni ndigiuga ati ndi handu horu West Pasi ona gutuika mukenya ungi ni ugiteta mwena ungi tigo thayo tungienda ri maundu mangi no mathie na mbere wega. Ini tuhunjie thayo one na tondu wa thayo ucio wambe ugie kindu muhuko ngiri 300 kuhitukira kwa jaza. Ru no amya ni boost tondu ona kaundu karia ngikaga hao guni ugitherema kidogo kabisa. Ini na utugeithania ku Jafini ni kumageithio yothe. Asante. Aya no gamuno makiria tugicokereria mwena one nigetha tuko tukainikiria ni ati thayo wakiri no igwa Kenyans marauga kithayo noguo marakire tondu na wena indo cigana atia bitari na thayo ndungeta kuruta biacara no igwa supermarket te wera ingirirwo andu maratua marathie na indo na ni hathara muno kuri mundu ucio na ringi no rundi arakuite na tukimurika horo wigie watho wakiri turaigwa handu atongoria marakinya handu ukaigwa korwo ni mwena wa Azimio Raila Odinga mwena uria aratongoria kuigwa mehura githuri na makoiga kana no koti kuhura githuri to horo wigie kuga ni aria na thirikari ikarugama ikoiga ni aya koguo ri niwe na riu ri Wanjiku nake akoria atiriri na ni ri ngiteirwo mwena uriku ni tondu ici tanga iciambia gugikaikania uguo ri then no okire na thina. No ya bwana Kihumo kuga ni ndiraigwo nani andu makiuga aria na ithuĩ no ucio ni mutino munene muno tondu kindu kiria kiaruma thiini wa bururi ni umoja wa taifa urumwe wa bururi na ungiririkana ithurano ni ikoragwo cikigayukania bururi muno makiria na gutire thirikari iria yoywo ni mundu ino gayukanu munene makiria ta thirikari yoirwo ni muthuri ogwitwo Jomo Kenyatta 1963 kwari no gayukanu munene ati ni kwari ngati na ni kwari mau acio turagweta ngati ciari cia kunyitana na muthungu
mahure brothers ciao na koguo thirikari ikioyo ona atabiri aria mageragia kugeria kuona uria guguikara moigaga Kenya no nginya kurwo Kenya no nginya kuragano no muthuri ogwitwo Jomo Kenyatta ahuthirire kindu gigwitwo ruthanju rwa rurimi akiguithania bururi wothe andu acio othe na akiuga tutingehe hitikeri koguo akinyitithania na ona ungirora mundu ta Mwai wa Kibaki akioya thirikari kwari ona mugayukano na ona ndekirire mugayukano ucio oire ruthanju rwake rwa rurimi na akinyitithania andu in fact ona andu aria maria moita Kaparo ore Kaparo speaker wake niwe woiro ni mundu ugitwo Mwai wa Kibaki kuonania urumwe wa bururi koguo kuigwa gukirwo inyue naya uguo ni mutino munene muno makiria tondu bururi ndungithi na mbere agiko kwina mugayukano na no njuge wira wa mbere cardinal duty ya thirikari ni kunyitithania andu othe no make muno ingĩigua mundu wi thirikari-ini akiuga inyue muri opposition ucio ni mutino munene muno no ndingĩmakio ni andu a opposition kuga tutire thirikari tondu wira uria andu aria mena uigĩrĩrĩki wa kuhe bururi hamwe mena indo ciĩtagwo state apparatus state apparatus ni thigari na machinery ciothe cia thirikari gutire mundu wi opposition wina machinery icio koguo ndai no hoti wa kurehe bururi koguo kungiko ni mugayukano ni guthi na mbere igukorwo ikuremwo gwa thirikari kurehe andu together. Haya tugithii he mheshimiwa nigetha twinikiririe tukimana tuyo o hanini tondu wa mahinda CS maigoti-ini thenya wa ira na igoti rigwite matiga kinye thini wa wabici ciao. Very good. Ni ukuri na ni uguo ni nyonete na ni wega gutia magoti. Ni ndona mheshimiwa Ruto akiuga o maratongoria na rule of law. Thirikari iratongoria na kindu gigwitwo the rule of law. Umwe wa rule of law, umwe wa watho uria wiho ni ati igoti rigatio na koguo CAS acio meretwo ni thirikari ni magoti matikaigire wabici mundu ndakaige na ni kwiragwo ona agikorwo ni ukuingira wira ucio we ni wina watho ki watho we already kwina kutonda kutonda ungituka we ni we CAS na no ingira wabici na nduri mwitikirie ni watho ona mushara uria ukuria na indo irio kuria no uke wiro ni kupora ki wapora thirikari na koguo reke njuge no njuri andu reke andu metikire kurumirira uria magoti maroi werwo utige kuingira hatire ihenya we ikate we tia kuhanyo hatire ihenya we eterera mwakigia na kihoto ni wikate ni ukuingira muhash uhoro wigie maybe ndeto ya CS urona igithia atia rigi kuri andu maroiga ni njire mo ya igoti gukorwo ikihotomia ringi mirutire ya wira ya thirikari ndikwamba gucukira igoti miti tha ici tondu rina kihoto gia kwendekithia uria ringi ona ni kwagire kwendekithio na igoti rina kihoto ya guthikiriria mirengo ria itwarite petition teo igoti-ini kihoto kiao kiho thiini wa gatiba na aya nao manyuite muma wa ofisi na mena kihoto kiao tondu kwa appointwo ma appointitwo process igathie nomo na ndigwiciria umuthe niguo twina thina wa CS gukorwo ati matina thie vetting ya bunge tondu na hindi ya Kibaki matiathire kuvetwo ona hindi ya Uhuru matiathire vetting koguo ndigwiciria ati riu niguo kuronekire change nene muno ya vetting gukorwo ati bunge ndina mavet koguo traditionally aikorwo thirikari ingigire ni koretwo nao na magakorwo makiruta wira ndigwiciria tondu igoti ria Kenya ria metekiririe kuruta wira utagikorwo ihinda ni rĩa Kenya rituke ati andu acio meja ya watho tondu ni ngwiciria uthitinde rĩa mbere andu acio gutwarwo matwarirwo igoti-ini hindi ya Kibaki hindi ya Uhuru no matwarirwo igoti-ini na riu ni marari igoti-ini matananyua muma na maranyua muma na thutha wa kunyua muma ri kuragiuka petition ya kuga ati matina vetwo but that tradition has been there na ti hindi ya mbere na matiri mavetwo kwa matiri mavetwo ndigwiciria mothe how it could be admissible in the bar utukate ni gume kwamberia kuvetwo na ngirekiriria hu njuge igoti kiria rina bata nire tiga kige mashira mamwe uria makaigwo ndundu tondu determination ile rari ku ya CS ungirora shira wa petition yao yatwaritwo mbere ya mashira ma PS
na horo wa PS no washiri no ku prosecute no na damnation yake hano in good time no aya malaikarire hakuhe mieri mugwanja githina kiu gia CS kiri okuo na riu ningi nigacoka kuo koguo ngiuga gukorwo kwina kindu ukihanyukia maundu tondu andu mwe kurige kunywa muma ndigwiciria ati no uge matire thini wa payroll ani manyuire muma ni watana ta maybe odonge wina concern horo bigi na beno ukurwo inene 250 na watu kwina bloated executive Gajuge in the last government by 27 koguo no kuona ni aligi na kindu tagwo at least expansion ya kindu 23 no juge ati hatiri handu hena watho withini wa gatiba ugite the number it's not anywhere titere gatiba ati ne yendekithitie cabinet gikorwo iganatea ino ya number for the CSs is nowhere to many appointment issue ciekirwo ne Kibaki no itiere thini wa constitution no administratively thirikari gikinyaniria maundu maya koguo gutire handu number yaririirio koguo ndikwara kuga ati he mundu umite nja watho ni ndu wa number no tuone tondu wa ihinda rele hana gukorwo ati rina mukayo wa gukorwo ati bururi wina mathina maguo tukiona number yo ni bloated but in terms of legal perspective hatire handu munene ainita watho wa kuheana number yo because number ndire handu iritwo minimum neno na maximum neno wakiri tuinekirerie ntondu wa mahinda athengi muno mbana kimuno no gicoke ngiuge CAS ni assistant secretaries na agikorwo cabinet secretary ni 20 ndungithura assistant secretary igana unless now you tondu acio ni ucio ni nomo na ndikwenda guthii into much details tondu no twarie muno horo wa andu acio maraheirwo ite niki na ni you know no nyambe gwete kaundu karia geku ati uhoro wa thayu wa bururi ukorwo wikuo mbere andu matige kuhana ta marehura githuri o mwena uria mari kana me thirikari kana memwe na njoke njuge gutiri mundu utari thirikari-ini ona we bwana kihumo wi thirikari-ini koguo horo akuga ati wi thirikari-ini uri thirikari-ini maundu meke atia tondu we are all Kenyans na thirikari ni ya mu Kenya o wothe gutekumakania mwitikio wake wa gisiasa tondu Kenya ni itu ithuothe koguo ndungiwa ati kwi mundu nja thirikari uria wanywa muma ni wakugitira kinyo cio te kumuthurite ne horo ithura no kinyaga hau na grouping ciagire ukinya hau ona nta mubunge gutire bunge eri gwa kwa embakasi no ndigiwa matirire ya indo cia thirikari atondu matiahire kura ndina wa gatiba wa gukorwo ngirora squarely itari mundu guthukania koguo ithuothe turi thirikari-ini to hatire mundu mugeni Kenya citizens are Kenyan citizens kabisa. Thank you. Leo ndeto ciana Kenya hau ni ukimenya ati haria ukiri ni utigire ati thayo no aruma tugiethe thayo o undu mwe na kuthingata tore kigo kia Ngai igikiugite ni tondu bururi uyu ungikihia we ti ati ukorwo wina munyaka muno makiria tondu uri thiini wa bururi uyu gwito kwega iguku twi muhuro wa riua no guku turi ni tondu niho ungimenya haria waciarirwo na watua wina wiathi wa guthi hau hangi na ugure tu indo twaku na indo ciene itire cia tongia mundu uthie woe icembe uthie wirimire na nigetha ugie kindu giaku kuingira matuka ma andu guthukangia ni kwaga mutugo thie wambiririe kawira gaku karia kanini ungihota nigetha nake mwathani akarathime na nigetha wira ucio ukorwo kineneha ukinye supermarket teyo turaigwa mwena wa Dodora uthie kwene ndungihota kuyaturira migunda ene thie Ngai agwitikirie ugie na kio ugie gaku no koneka 50 by 100 uikare hau na thayo onaga kuiriga utiri mundu wagi ukorwo agioka ku gwako aya mirurungano igiko na njira ya thayo ni tondu bururi uyu ni witu ithuothe tuhitukanage mugithi kururungana aria angi magithie wira ni tondu thirikari ni itu ithuothe nonsense mware wange thia kioerera mwaro akorwo agitutereva thiini wa ikere kare uringi na ndona mena Reverend Kiona na ni tuguthoma maundu maingi muno megie muturire na megie muikaranirie wa kimucie na okane gukuna 633 njira ari huthu muno makiria ni kwitukira pay bill ya 570
31 akaunti nä morege kiugo jaza å gwä kä ra 49 tu na nä getha å korwo kä hotanä ra ciringi 300 paybill nä ya 570 31 akaunti nä morege kiugo jaza ä kä ra 99 na nä getha non season mwarä wa ngethe akorwo kå nengera 300 thiä naga na tigwo na gaitie giria tuonane ngai njega. They've certainly made an impressive start in that regard with their encounters earlier in the week. So just 40 miles or so from their border, Belgium begin this, but maybe move it more quickly. And they certainly have here. De Bruyne finding Carrasco.